Reke tuikare thi. Mwathani agocwo. Reke tuhoe nigetha twambiririe. Ngai mwega na mwigua tha ni twakira ki mathaa maa ma miaraho. To ni tukwenda utwaririe na njira iria baba tukuigua. Tukite handu haha hetainwo na ritwa riaku Mwathani. Tutitikanitie maundu maumite kuria miturire-ini itu. Tugakorwo tunogete, tugakorwo turitwo ni mwihoko. Tukaga thayu Mwathani na ucio muru akaiya gikeno gitu. Twage guthaitha Mwathani warerio umwe witu na njira iria tukuigua. Na nigetha tugicoka mici-ini itu kuu tumire. Tucoke Mwathani utwaurite na ugatuhe mwihoko. Ukiri mwega ona nie Mwathani ngiaria kiugo giki giaku kiritu baba. Ndahoya roho ucio mutheru atuike wa gututungata ithuothe haha baba. Na ni undu twahoya maundu maya mothe ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Amen. Mwathani agocwo. Nie njitagwo Mary wa Komu. Na ndi muhonoku ni nyenda Mwathani. Ni anjikite wega. Na ni thiite na mbere na gutungata ngoro yakwa. Ona thi nditu muno ngathii ngionaga wihokeku wake. Na ngathii akiningagiriria muno njitikira kumwitikira. Ati ndimwitikie nie ndigane na thina o ta uria tuinaga rwimbo. Na ngagikena muno ndamenya ni mwihokeku ati ni ahingagia maundu maria eranagira. Na uhoro ucio wa kuhingia ciiranero, uhoro ucio wa witikio, niguo ngwenda twicirie muthenya wa umuthi. Tugitongorio ni mathomo mau twathoma ibuku ria kiambiriria murango wa inyanya. Ona hau hanini twahutia ibuku ria Ahibirania 11 uhoro wa witikio wa o uria kiugo kiu kiahituka. Na tutanaingira kiugo-ini ni nguririkanaga rwimbo twainaga twi ciana. Na ndiragakorwo igua ndiragakorwo ina rwimbo rwa ibuku rĩrĩ rĩa nyĩmbo cia kũinĩra Ngai rĩ rwimbo rwa 463 rweragwo atĩrĩrĩ niĩ ndiũĩ kũina iheo nĩ ndaheirwo nyingĩ no kĩa kũina no ndĩnjetereire Mwathani rwathiaga korathi ngũkĩrĩrĩgia kũririkana tiuni no korathi athiaga atĩrĩrĩ ndũgĩũke ndũgĩũke ũtonye mũrango ti mũhinge igwa ndũkaigũrwo ndũgĩũke ũtonye Jehova nĩ erire Nuhu wĩ akĩre thabina rĩka ũmĩtonye thĩinĩ nĩguo ngũhonokie ndũgĩũke ndũgĩũke ũtonye mũrango ti mũhinge hingwo ndũkaingũrwo ndũgĩũke ũtonye Jesu nĩwe thabina itũ mũrango nĩ ũkũhingwo tonya rĩu nayo ũhonokio ndũgĩũke ndũgĩũke ũtonye mũrango nyawa igwo ndũkaingũrwo ndũgĩũke ũtonye arĩ na rĩ ithe witũ nĩ ũhoro ũcio twaiguaga twĩ ciana tũkaiguaga tarĩ o karũgano ũguo nĩkuo ngwenda tũrikĩre ũhoro wa ciugo icio cia mũndũ ũcio wetagwo Nuhu kana Noa ũguo tũthomeirwo ibuku-inĩ rĩu rĩa kĩambĩrĩria mũrango wa inyanya nĩ rũgano tũĩ mũno na ũngĩcoka hau thutha mũrango wa mũgwanja nĩ ũkuona harĩa rũgano rũu rwambĩrĩirie atĩ tũrerwo atĩrĩrĩ hau mũrango wa mũgwanja atĩ thĩ ĩrĩa Ngai ombĩte nĩ ũkũririkana ũhoro wa Adamu na Hawa akĩũmba mũndũ na atĩa nĩguo akinyire hĩndĩ thĩ ĩgĩthũka mũno gũkĩgĩa waganu mũingĩ mũno gũkĩgĩa waganu nginya Ngai akĩhana ta ekwĩrira kĩrĩa gĩatũmĩte ombe mũndũ na akĩrakara
agithura mundu umwe wetagwo nuhu akimwira atiriri nie ndirenda kunina thina yothe ndimiambiriria ringi na uria ngwenda ngwenda wake thobina umiake arika uingire we na nyumba yaku na nigetha nyambiririe ruciaro ringi noguo nigwekire na rugano ruu nituraruona na tukerwo ati nigwagikinyire hindi iyo nuhu agiaka miaka iria yothe akire oetereire oetereire muthenya niwakinyire makirwo maingire na makiingira na akirwo aingire na nyamu o nyamu igire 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 tondu mwathani ari na mubango ati aya matigara iyo niyo ngahuthira nigetha nyambiririe nyambiririe thi ringi na nigwagithire muno na matikwo magigithie kuma riria merirwo maingire ri nigwaikarire mieri iri itatu itano turerwo ati maikarire thiku igana ria mirongo itano o metereire o mai riu rugano ruu nitukirui thabina tondu nimakiingirire na yahingwo na mwathani amihinga kuma na nja yagithire ikireraga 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 nao mari o kuu thiinie no magietereire no magietereire nginya muthenya uria gwakinyire turerwo riu murango ucio wa inyanya atiriri nani nake ngai akiririkana nuhu nake ngai akiririkana noa no riri ngai ndariganiirwo ni noa na nyamu ciothe na mahiu iria ari nacio thabina-ini ni gwakinyire hindi iyo ngai akiririkana na ti kuga ati ngai ni ariganiirwo uria tuonaga uhoro wa kuriganirwo uria murata waku mungigia ndogo ya miaka miingi ucoke gukinya handu muranwo na ariganirwo niwe ati ona hindi iyo engi mwatungana ri agakuragia atiri indakuonete ku ndiuwi kana ni urakorwo na andu na arata ta acio tondu ni muranitwo miaka miingi ringi mwathomaga nake primary na mwari ndogo no ni mworanirwo ngai witu ndahana uguo no akorwo akirite no akorwo urahoya ukahoera undu ukahoera undu no ndurona anja ti kuga ati ni ariganiirwo niwe na nituhuthagira kiugo giki muno ati mwathani arokuririkana twaragia tari handu ngai angiriganirwo ni mundu ngai ndariganagirwo kiria ekaga ni akoragwo ahorerete agakira no ari o hau muturire-ini waku na ni areka tumaundu hihi we ni undu wa uria utitikanitie kana uria hihi uihuriri-irwo ni maundu ma guku thi ukaga kuona tundu tuu turakiririkania atiriri hau murango wa inyanya ati ngai akiririkana ndariganiirwo ni nuhu ndariganiirwo ni noa ni gwakinyire hindi thutha wa thiku icio ciothe ngai akiririkana mundu uyu na famiri yake na turerwo atiriri ni gwakinyire handu o ngai uyu warehete ruo o ngai uyu wacaithitie andu aya agituika nowe ukumarehera uhoro wa kumaruta uhoro wa kumakura tondu ngai ucio niwe ona twanagera kundu kuritu twanakorwo ni maundu tukahinyiririka muno no hatiri handu hangi hakoragwo na anja hatiri handu hangi hakoragwo na ati no tuthii nigetha tuone uteithio na bururi uyu witu wa Kenya na thi yothe-ri ni mukiwe mahinda maria tukoretwo mahinda maritu muno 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 ma maretwo ma corona na tugekora handu ta hau hihi mbari ya noa mari handu utaramenya atiriri rucio ri ugake atia ndagike wengiri ihana atia mugagikaraga muikarite oro uguo muikarite na nake mucukani akoya kahinda gaka gagwikira andu heho gakumagagia gakumaia thayu gakumaia gikeno muikaraga muikarite oro uguo no famiri ino ya noa twathoma rugano ruru wega ungithuru thoma wega uhorerete ni ukuona atiriri mari handu haritu ta haria tukoretwo na ithui no kindu kiria kiamaturirie kindu kiria kiamatwarire ihinda riu riari iritu muno ri ni undu wa kugia na witikio kugia na witikio na ngai makamenya atiriri ngai uyu ri ngai uyu ni mwihokeku na maundu maria twirire no arihingia mwathani agocwo ni ihoya riakwa korwo tukinya hau ithuothe atiriri ati nima ni kuritu na nigukoretwo gwi kuritu ona riu uguo ni njui no kuritu turarigwo atiriri ciana citu tondu ni ciaikara mucii mieri mugwanja-ri na wakanana niguo ucio twaingira umuthi-ri kuricoka guthii atia meciria maitu tugeciria magakinya muico nake caitani aikarite uguo agiguthima ati akagithimwo akamenya atiriri
uhoro wa witikio ri urikite nginya ha ngai uyu waragia uhoro wake ri umwitikitie nginya ha nungikurwo taikarite wega witikio ni endwa kwa thiini wa mwathani ni ukwagaga na ni ukwaga gikeno ana tondu uraga gikeno no kagaga ri gutiru ndungi ungika tigo uguo so undu uria mwega ni atiriri nuhu na nyumba yake ni mamenyete thiri ni mamenyete ngai uyu ni egwika atia ngai uyu ni no ni mwihokeku ngai uyu no o uria kurithie ni urona muturire ucio wa mieri itano mwaka maikarire mwaka kou mahingiririo nyamu era twa thabina irathi uguo maini igathi uguo igathi uguo igathi uguo ngoga kia gogatuka na nyumba ino iyurite ngombe iyurite ngurwe iyurite nyamu ire ciothe uwi uhoro ucio nie ndaweciria na meciria makwa ngakinya muico ngeuria atiriri nie tondu ndi muhonoku nie ni ndara no ndarwo haria andu aria honoku metikitie mwathani ri kungikinya hau ri witikio wakwa ungijiga ha witikio wakwa ri no unjitikirie njeterere mwathani ngauga atiriri maya ni mai mwathani ni njuwi andu aria turatigire kuria nja arata ito aria matuire na haria mathekaga ndamera rekei ni mwire mwathani araugire ni ekurehe muiyoro mwathani araugire ni egutunina na mai makamuroro ugo gatiri gathuri karia kana haha kiandari ngwiciria gatibiu tondu ge kinyamu karamba na haha na giakite mwaka ungi miaka ikumi mirongo itano gaturaga hau gaturaturaga gaturaturaga magithie mihango yao witikio waku mwari wa ithe witu na muru wa ithe witu ri hindi ya maundu makinya hau ri ureka atia hindi ino tukoretwo tukiuria atiriri iriu tondu thukuru nituraringurire kirathi kimwe ri na kiracokwo ri na guku mundu witagwo mutahi wa kagwi na andu ake o muthenya no mathabu maratuthomera ri ma andu aria marathimirwo maroneka ta ira ngwiciria turerirwo ati na mbere anene kumana ria korona yambeie guthimwo iraria ira ndie kana irari ngiri na ki niona ni ndakinyire handu riu ndiki ehe andu no marakua riu ri wakinya hau ri anja iha ya maundu maya tukeuria atiri korona ino ri igathira ri na igathira atia tutiri na anja koguo ri niki twinakio niki tutigeirio no gwitikia mwathani na tuikare hau tuikare ta kana uria thugaga atiriri kana kanini ri ungigaikia iguru uguo kangikio ni ithiguo iguru ri ona gatimakaga ona gatireraga ni guthekaga thekaga ri guthekaga thekaga tondu riri uguo tondu ni kana na gatiri undu ungikoi koyo kwihoka ucio uragaikia iguru ri ucio niyo mehokete tukiikare uguo na tukerwo atiriri ngai wa noa ri ari mwihokeku tondu twathomerwo hau mwarwainä wa inya twerwo atiriri ati muthenya wa ikumi na mugwanja wa mweri wa mugwanja itagwo atia thabina igiuka no ithurite uguo yurora uu na ruhuho rwathie uguo igathi mwena ucio no ni gwakinyire handu igithie ikirugama irima ici ciretwo cia ararati mwathani agocwo uguo ndu uyu wikuo urathi uguo gatutwara uguo gatutwara uguo gatutwara uguo ri tondu mwathani ngai e gitiini na ni mwihokeku na ti murianiri nguru muthenya no ugukinya maundu maria wina mokorona toyo maundu maria wina mureke igu ndu rimwe twaragia no wicirie mathina marokire na korona mathina maturite kuo amwe itu tuhinyiririkiire muno na tiga ni wega na hinya wa mwathani ni tungiathirire tene tungiahotirwo tene ati muthenya ni ugukinya kaundu kau kamwaigua kau wenako kauga gwagithitie gikeno kauga gwagithitie thayo ati ona utuko wathie toro wendo rakoma ni gukuania muthenya ni ugukinya toyo wakinyire thabina igikinya irima-ini ciararati riu ikirugama hau na makiona haya koguo tutiguthirira guku maaini na tukaririkania atiriri ati hindi mwathani aturutaga hau hahoreru the comfortable hau tumenyerete hau tumenyerete agatwehereria maundu mau mothe ikeno icio ciothe agatwehereria
atutigira kaundu kau na kaundu kau niga kumwihoka akeheria maundu ma mothe ati werora miena yothe ri kariga gwatiri inoni agatuheria mau mothe agatutigira kaundu kau kamwe tuga kumwihoka na ninyonaga kaingi nie ndi haha ona derora ngona fio ni ma handu haha ni hondi ati nie ndire no ndungi tiga kwihoka mwathani na ndarega kumwihoka kiongo giakwa ni giguthuka na rugano rwa Nuhu tugithie na mbere ri tukerwo atiriri ati ni gwakinyire handu ona makinya irima-ini icio cia ararati ri uhoro ndona kinya mwico no megweterera thiku mirongo ena o metereire thiku mirongo ena ni mweri ng'a na thiku ikumi na no mareterera na matiramenya atiriri riu ni twagiukire haha mwathani ri arenda atia na ithui no turerwo atiriri metereire na mategutethuka magieterera ngai mategutethuka meterere mone ngai ni atia egwika tukaririkania ati he muturire-ini uyu he hindi ngai akiraga ndiu kana uri wekora hau ugakora ngai ni ta akirite ki he kaundu kamwe urugamitie mbere yake mwaka ugathira miaka iri miaka itano miaka ikumi niä rä a ndarä må nini ndä kairä tu rä baba witå na arä a okuo rä nä anyuaga njohi må no må no må no na å horo å cio nä wathumbå raga må no ndä mwana tondå ciana iria ingä anga ndiä kana nä ciathekagä rä ra nä ndarä må kå rå å horo å cio nä wathumbå raga må no nginya å gä tå ra ngä tå ra itarä na gä keno ndä må nini tondå nä ndathå ire njohi ona må thä nä thå ire njohi må no ona nä thiå ä na rå u nä rå gano rwa må thenya å ngä tondå nä rå nene rå tingä-thirä ra haha ngä eterera rä u nä gwakinyire handå icio gä atä rä rä ngai gåtangä reka teithia baba atige kå nyua njohi tondå mami nä arathumbå ka må no no ndä rakwä ra å horo å cio ndaå hoire ndä mwana ngä rä kia thukuru ngä hika na ngä tå ra maibatha aratigire kå nyua njohi ngwä cira rä u nä hĩndä na mä aka ä rä ngä eterera nginya ndä ciregi ä kakai ngai atacokeiga mahoya ma ciana ngä tiga gå tuä ka mwana ngä tuä ka må ndå må gima aratigire mä aka ä rä no å ndå å rä a wa magegania nä atä rä rä no ä nä angä akä må ragäire njohi-inä ä yo akue e må rä u no ndamå ragire ona hihi niä nä ingä akinyire handå njå ranwo na mwathani ndiga kå mweterera no nä andeithirie ngä mweterera na å horo å yå wa wanoa å kanduta å horo wa gweterera gwäterera kå giginyana nä å ndå wa wä tä kio tondå he hä ndä ngai akinyaga å guo ngugaga agekä ra må tå rä re å karågama na rä u hau rä å ngä aga gå ikara wega no mweterere rä nä må kå ranwo tondå rä ngä nä arågamagia kaå ndå nä getha mbe akuoe agå ture å tuä ke kä ndå kä rä a arenda å tuä ke akå he hinya tondå nä ma tå ngä aga kå gera maå ndå-inä twahota kå hana ta ciana cietagwo cia cereraktä nä ciana icikå raga å guo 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 no nä twendaga tå kagerio handå nä getha tå turwo tå rå game wega na tå tuä ke na tå menye ngai å we hinya tondå nä å ndå wa harä a tå rutä te na rä u Nuhu nä akä menyete thiri ä no agä gä thiä na mbere na gweterera tå rerwo hau mohari o ithathatå atä rä rä atä nä gwakinyä ra handå akä hingå raga tirica ahingå raga tirica agä tå ma ihuru na rå gano rä u nä twathomerwo wega nä rä rinda wini ihuru nä rä agä thire kå rä a rä getå ra rä å rå raga rä å rå raga na hatirä handå ha kå mba tondå maä maiå rä te å guo na rä u rä aratå ma ihuru tondå nä akinyä re handå ha kå ria atä rä rä kaä å horo å yå gakithira rä ihuru rä kä noga akä oya nyoni ä ngä retwo ndutura akä mä tå ma rita rä a mbere ä kä å rå regaga ha kå mba ä gä coka na ndäreciragia ndekä ra iratå-inä cia Nuhu ngauga atä rä hä ndä ä no hihi må twe wakwa å ngä korwo å imbä te nä kå rigwo atä rä rä ngai å renda atä a na ithuä hihi ngorwo nginya handå ha kwä å ria atä rä rä kaä mwathani kaä hihi ciäranä ro ici itakahinga na gå kä rä maå ndå mangä marä a we å ngä ciria ta må ndå kåu kåu thabina-inä nä å rona Nuhu kåu na ng'ombe na ciämbu na ndå na ndå na ndå kåu ciothe matwaraga matanganaga nacio nguo na atia nä å rona å horo å cio rä u nyå mba-inä ä yo no å horo wa magegania endwa kwa thä inä wa mwathani nä atä må thenya nä wakinyire ihu ndutura yatå mwo nä yacokire
na ndagathangu kamu muto wa mutamaiyo gakiuka kurehera nuhu nigethone atiriri ndugakwe ngoro kuri undu ngai ari owerainne ngai ari owerainne hindi no rathumbuka ri no karigwa kacereirwo kuri kai ikarire ati ari ari wirainne kuri atondo riri ndagiuka na kahuti kamu to wa mutamaiyo kuri no ndu rathie na mbere kuria kuri no ndu rathie na mbere eterera ndugakwe ngoro ndiraririkanaga haha ngithoma uhoro ucio wa kahuti kau kanini ati rimwe caitani ni atuiyaga maiyo tukarega kuona tundu tunini tondu we urenda haria haria ihoya riria warugamirie ndurona tundu tu tungi tunini turathie na mbere haha agakuhingica ona ugatuika mundu wa kuiguira tha ati ngai ni ariganirwo niwe no ndurahota gutara maundu maya mangi marathie na mbere tondu wiroreirio haria small reminders ati ngai ari o wirainne mwathani arogitutaithia nigetha riri ihoya riria twarugamirie haria na riu ni miaka itano ri maundu maya mangi ngai aratwikira o muthenya o muthenya toguo etikirire umuthi ni mweri imwe wa November etikirire tuo ni mweri uyu endu akwa thiini wa mwathani taririkana andu amwe mwambaniririe nao January andu amwe tuwi matiri kuo ta thikiriria namba icio irathomo cia corona nawe nduri mundu ringi ui kana ona uria waiguire ni ahonire maundu maingi maingi koguo tutige riri tutige kurora haria muno haria tugietagirira ri ngai arotuteithia tuonage maundu maya mangi na tugithie na mbere turaririkanio uhoro wa riri kurugama wega witikio-ini kugiginyana ni undu wa witikio uria mwathani atuheire tukaririkania atiriri ati nuhu agigithie na mbere na gweterera ni gwagikinya hiri ona ihuru ni rarehe kahuti no ucio tiguo muico no we gweterera thiko ingi gweterera ategutethuka tondu riri egwika atia murango ni uhingiirwo na nja na ningiri ona ndoi murango wahingirwo ndoi na kuu niki kuri tiga aikare hau etereire ri tugakiririkania uhoro wa witikio atiriri na witikio ni tugaga kaingi muno ati nie ni njitikitie mwathani tugakiririkanio rekei tugie na witikio no witikio uyu ri ukorwo wina ciiko ati tuga ni ma ni njitikitie ngai ri tugakorwo na uhoro wa atiriri ihoya riu urarugamia ri urarugamia ugacoka ugathie na mbere na gwitanga ni warikia ihoya ugathie handu na haha tuthiaga hetagwo tent of prayer ugatindaho ukira mwathani maria mothe me thiini waku no ukiuma hau wakinya gwaku ri murigo uria uha ndunautiga ndunatigira mwathani uhoro wa gwitikia ni atiriri ngai no ahote koguo nie nguhoya ndimutigire maundu mariku mami wakwa ari okuona ni twaragia muno uhoro wa witikio tondu ni muhonoku na ni ahonokire tene turi o anini na ndimuciirithagia rimwe riria he mwanake umwe my brother munini uturite anyuite njohi kwiciria njohi na riu ni anyuite njohi muno na uhoro ucio ni uthumburaga mai matha muno tondu ni amwendete muno ni atuitwo baba wao na twanahoya ona twanathie haria kigongona-ini gutwara my brother witagwo Ngihara na ndaretiga kunywa njohi na mami ni athumbukaga ni uhoro ucio muno ngamwira atiriri tugwika uguo I tukuhoera Kihara tumutware haria kigongona-ini tumutige hau na ithuĩ tũthiĩ na mbere na kĩ na mũtũrĩre tondũ rĩu we ũrahoya ũkehinga ũkahoya ũkahoya no ũkiuma hau no ũkuĩte ũ nĩ ũhoro wa gwĩtĩkia tũnengere mwathani maũndũ mothe ithuĩ tũmwĩre tũteithie tũthiĩ rũgendo mau nĩ twagũtigĩra ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa wĩtagwo wa wĩtĩkio na tũkaririkania atĩrĩrĩ atĩ thabinĩ ĩno rĩ no tũmĩone na ũhoro wa rĩrĩ ũhoro wa mwathani Jesu uria okire agikua haria mutharaba-ini ni undu wa mehia maitu na tugitigirwo undu umwe undu muhuthu o toguo noa maingirire na andu ake thabini-ini magituika kuhonoka ri tukaririkania atiriri ithuĩ ni tukuhonoka twaingira he mwathani Jesu mwathani Jesu niwe thabina iria ithuĩ twatigĩirwo tuingire hau tutuike akuhonoka na twarega kuingira no tugukua ta andu acio acio matigirwo na kũu nja acio mathekagĩrĩra Nuhu
magituika othe akoninwo na ni undu muhutho twahothoirio muno ni uhoro wa gwitikia mwathani na twitikire atuike muhonokia witu na nigetha thayo na maundu maria mangi mothe mega tutuike akwigwatira riu gakiuria atiriri ngienda kurikia muturireini waku wa urora guo ngi urora guo na drumeni ri ni haha ureciria mwathani ni ariganeirwo nowe ni haha ureciria ndie kana ni kihikoini getuikite magerio kuma rira wambaniririe nakio utwariire mwathani na gutireka atia gutire gwacenjia muthuri njohi no aranyua na maria mangi no areka kana mutumia aria thuri me haha kana hihi ni biashara ureciragia biashara irari njega no riu korona yoka ni guragithire uria kuragithire kana hihi ni andu anini kana kuri andu mawira mao marathirire ni undu wa corona kana mwana twina uhoro wa ciana muno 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 ciina maundu maingi maritu marathirituhira aciari uhoeire mwana ucio ukamuhoera ukamuhoera ugakinya muico kana hihi ni ndwari okire mucii ona kana hihi no maundu mangi maritu tondu makiri maingi ni undu uriku hihi urona ta mwathani ariganeirwo niwe ukaririkania atiriri ngai ndariganeirwo niwe whatever it is uragera ngai ndariganeirwo niwe ni mwihokeku ni mwihokeku na uria arenda we no wike tundu tunini twakumwihoka na gwika karia kangi akwihokeire mau mangi umutigire tiga gwitikira gutura wohetwo kioho kia gwiciria kioho kia guoya kioho kia gwitanga na maundu maria mangi turugame wega witikio-ini tukaririkania atiriri ibuku ria Roma ikumi ikumi na mugwanja tukerwo atiriri ni undu ucio gwitikia kumaga kumanaga na kuigua uhoro na guo uhoro uiguagwo na undu wa kiugo gia Kristo ni twaigua kiugo witikio witu ri haria uma ri reke ukura kure reke wambambate reke wambambate na nigetha na ithue tuikare turi andu mohoretwo andu matari na mirigo miritu makuwite tondu mwathani ni arenda gutukuira mirigo iyo tumieherere nigetha tuthie rugendo tugacoka tukerwo atiriri ati ni tucuthiriirie Jesu uria mwambiriria na mukinyaniria wa gwitikia gwitu mwathani agocwo twiragwo ibuku riu ria Bibilania hau ikumi na igiri ri ati tucuthiriirie Jesu uria mwambiriria na mukinyaniria wa gwitikia gwitu ndiuwi ni undu uriku ucio ndiuwi ni undu uriku ucio we uragera ona we ndu uyu uria ndiragera no ni njuwi ati twi guku muhuro wa riua maundu ni maingi mwathani ni atwirira na ni aturirikania na rugano ru rwa nwana no nyende uthii ruthome wega uigue tundu tuu tuingi na ukaririkania atiriri rekei tumunengere maundu mau mothe rekei tumanengere tumunengere maundu mau mothe maratugia tuthii rugendo tuhuthitie na ibuku ria Afilipi Philippians chapter 4 twiraga atiriri mutigatangike ngoro ni undu wa ni undu ona uriku no riri menyithagiai ngai maundu maria mothe mwendaga mukimuhoyaga na kimuthaithaga ona mukimucokagiria ngatho naguo thayo wa ngai uria utangimenyeka uria utariie ni urimenyagirira ngoro yaku ona meciria maku thiini wa Kristo Jesu mwathani agocwo uguo kiugo kiu no kiingienda kumutiga nakio ati mutigatangike ngoro ni undu ona uriku tondu ni twonio mbica theru ya mundu ucio wetagwo Nuhu wagereire maundu-ini maritu ona maria ithui tutari twagera no ihinda ni riakinyire mwathani agiuka no ngithoma hau kianda uikuruke hau kianda ni ukuona murango wa kenda hau kuma imwe nginya ikumi na mugwanja ni ukuona uria makinyire handu nginya mwathani akigia na uhoro wa kirikaniro covenant na Nuhu na akimwira atiriri hindi iria yothe urionaga rainbow mukonga mbura ukaririkana gika kuririkania ati ni ndakwirire undu uyu wekeka ndugekeka ringi tondu mwathani ni mwihokeku mwathani agocwo ii rekei tuhoe
ngai mwega na muigwatha oringi ni tugukena ngoro citu ni ciigwa ciorereirwo ni hinya no toririkania uria ukwendaga tumenye muthenya wa umuthi kihuthira ndungata yo yari ya goro muno yetagwo nuhu twarora uria mwatwaranire mwathani ona gutari kuhuthu no thutha mutheri ni wokire baba no gituika wa kuhingia ciiraniro tukainuka mwathani reke witukio witu wa babatire reke witukio witu kure mwathani reke tutige gutuikaga o akuga twina witukio na hatire turore mwathani kuria twina uhinju wa ngoro ona wa kiroho witikira gutuihuriria mwathani na kuria baba turegete gwika wendu waku thie na mbere mwathani na guturuta na waria matari maraingira thabina-ini ya itagwo Jesu Kristo mwathani ni twahoya ni undu wa tha ciaku mwathani umaringaringe umaririe na mugambo mekuigwe ngai tondu thi ino ndiri na uhuruko na ndiri handu hangi hakwihithwo tiga hau hari baba itikira mwathani ucio wi haha na ndari arakumbura itikira gukumbura na ni wegaine na utugi wa mwathani Jesu twahoya na twacokia ngatho amen ngai amurathime na muturie.